Kaunti ya Murang'a ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũthingata arĩmi kũhĩmbĩria ũrĩmi wa kĩmerera, kũrĩa noyo yarĩ ya mbere kũgathĩka watho ũrĩa ũthiĩte na mbere gũkinyanĩrio. Tũracerera Moses Ngugi mũgũnda-inĩ wake mwena wa Kamahũha Maragwa, ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩmi aingĩ arĩa mahĩmbĩirie ũrĩmi ũyũ. Na nĩ ngwenda kuga it is a process. Ti ũndũ ũngĩhota kwambĩrĩria na ũmũthĩ uga rũciũ nĩ ũkona maciaro, na tuthiaga period ta ya mĩaka 3 ũguo nĩgetha wambĩrĩrie kuona nĩ ũreka ũrĩa ũreka. Aratucorera mbica ya rĩrĩa tũire arĩmaga na ndawa na rĩu agĩtwĩra nginya magetha nĩ mongererekeire. Reke njuge magetha nĩ mokaga wega, nĩ makoragwo me maritũ gũkĩra marĩa mangĩ, tondũ nĩ tugaga wega biũ kĩndũ gĩgwĩtwo agroecology. It means healthy soil, healthy state of the body. Nĩ ũrĩmi ũkoretwo ũkĩhinyĩrĩrio hĩmbĩrio nĩ andũ othe, atongoria a arĩmi kuma kaunti ya Trans Nzoia makĩamba kambĩ kaunti-inĩ ya Murang'a gũthoma. Actually, the productivity in Trans Nzoia has actually gone down, and this is because mostly it's associated with the soil fertility. Most of our farmers have been using the fertilizers. Rũhonge rwa Peram na rũrĩa rũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũthomithia arĩmi bata wa ũrĩmi wa ũndũire, rũkiuga andũ othe mangĩũhĩmbĩria, ona mĩrimũ ĩrĩa ĩnyitaga andũ nĩ kũrĩa irio ciĩna ndawa no ĩthire kaimana. Na tũkoretwo tũgĩ-promote ũrĩmi wa kĩmerera kana agroecology, na tũkoretwo tũkĩruta wĩra na national government hamwe na counties iria ci-developete agroecology policy. Murang'a ĩmwe ya county icio. Na tukĩhũthĩra organic farming nĩ gũkora maciaro kana magetha maitũ nĩ megũkorwo me magetha mangĩhota ku attract bei njega thĩinĩ wa thoko ici cia mabũrũri ma nja. Nĩ ũrĩmi ũhĩmbĩirio na njĩra nene, arĩmi a Trans Nzoia makiuga ona nĩ mekũũhĩmbĩria. Tayari Murang'a iko na policy, sisi ndio tunatengeneza. Kwa hivyo tumekuja huku kutafuta kuchuna matawi machache yenye Murang'a iko nayo, tuongeze kwa ile miti yetu yenye tunataka kuunda huko Trans Nzoia, ili tupate policy ambayo iko na flesh, policy ambayo itatusaidia. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.